Your Excellency, tuko mahali maitwa Karangadha na watu ya Karangadha wanakusikiza. Karangadha muriega. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Muri o kwa nyũmba. No mwĩyũmĩrĩirie. Ona ciathira kara. Ona twathĩrĩrio nĩ Kasongo. Mũtikamake mũgĩgwegwa gũtirĩ mũndũ etekaga. Ngeithi nyingĩ kuma gũkũ Amerika nĩ mwaciamũkĩra. Ndĩrokire gũkũ Amerika gũcokanĩrĩria andũ a nyũmba itũ na gũcaria makacini maitũ. Thiĩ na mbere kana ndige? Karangadha oye! Karangadha oye! Kũu Karangadha mũrauga atĩa? Ati mũrauga atĩa? Kũu no one term. Ona Kenya gũkũ Amerika marauga no one term. Ona no gũrĩigua nginya thũkũ makiuga na matakũmenya nĩ akuga atĩa. Kũu mũciĩ nĩ mũnyitĩrĩire wega. Kĩmwana kĩu gĩakwa gĩgĩtwo Methũ ndagĩtigire kĩnyitĩrĩre kũu mũciĩ. Nĩ kĩraruta wĩra mwega. Rĩu ndaugire atĩrĩrĩ, ndere ciana icio ciakwa nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtikanone thĩna, atĩ ona itarĩ kuo ngakorwo ndĩna andũ manyitĩrĩire rũrĩrĩ. Senator Methũ ameiva bado iva. Ametosha bado tosha. Na atongoria ciothe menake nĩ ngenete tondũ ona itarĩ kuo nyũmba itũ nĩ ĩrũgamĩrĩirwo wega. Rĩu andũ aitũ mũnyitĩrĩre hau. Nĩ ngũcoka. Nilisikia hii mtu anaitwa Murkomen akisema ati nikifika airport watanishika. Wajaribu si ndio? Koguo muthie na mbere na kahinda gakinya rĩ. Kasongo ainuke kana kainuke. Aende asiende. Rĩu kũu Kĩnangobu rĩ. Nĩ mũĩ akunyanĩrĩria rũrĩrĩ, nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Nĩ mũkũnjarĩria mũmbunge aramenya ũrĩa areka? Na kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩrĩkũ? Ndauga DCP mũgũcokia atĩa? DCP? DCP? Hau nĩho mũrĩ. Hau nĩho mũrĩ. Asante sana watu ya nyumbani, nitarudi hivi karibuni. Munataka nikuje Karangadha nikirudi? Nikuje huko? Nimeshukuru sana watu wetu, Ngai witũ amũrathime. Amwĩke wega. Amwararambĩrie mĩhaka. Mũrore magũkumia. Amũgitĩre kuma kwĩ ndwari. Mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihana mbura njega. Andũ aitũ mũthiĩ na mbere na kwendana. Nĩ mũkwendana? Na tũtigetĩkĩre mũndũ atũgayũkanie tondũ ũingĩ witũ, ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ, nĩguo? Thengio mũno nyũmba, Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Methũ na atongoria ciake thiĩ na mbere mũnyitĩrĩre nyũmba itũ, nĩ ngũcoka tuonane, nĩguo? Haya.